Nĩ riboti ya kĩeha ĩrĩa ĩrarokire gũtũngio nyũmba na arata a mũtigairĩ Faith Chepngei ũrĩa wakuire tarĩki 23 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ na mwĩrĩ gũtwarwo thibitarĩ-inĩ ya Kabarnet na mũthenya wa kũũcokia tĩri-inĩ ũraga. Mwarĩ wa nyina na Chepngei ũrĩa nĩ Frida Chepngetich aroiga mwarĩ wa mũtigairĩ arakomete thibitarĩ oro ĩyo, ũndũ ũrĩa ũratũmire mage ihinda rĩa gũthiĩ kũharĩrĩria mwĩrĩ mbere ya mũthenya wa mathiko. Tulipoingia pale kwa ile list ya wale watu ambao wamezikwa, tukapata kuna jina Faith Chebet ambaye tayari amezikwa. Mwili ilichukuliwa tarehe 27 na kuna mwili mmoja unknown pale ambayo imebaki, haijulikani mwili ni ya nani na imetoka wapi. Thutha wa gweterera kwa ihinda matarĩ na umithio, nĩrĩo marerirwo mwĩrĩ wa nyina wakuirwo nĩ andũ kĩmahĩtia na ũgĩtwarwo nginya kaunti ya Baringo. Gũkinya mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 11:30, maratũngwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũretereire ihinda inene nĩguo matabanie gĩtĩo kĩa mũthia kĩa mwĩrĩ wa mwarĩ wao. Kwa hivyo nasema pole, asante kwa wale wamekuja nyumbani na mtusaidie. Asante. Asanteni watu wa press, asante wakeni wote, kila mtu mwende salama. Kũringana na ũndũire wa Tugen, nĩ mũgiro irima kũrara rĩtarĩ ithike, na ũguo matirarĩ na wĩki ũngĩ no riũa rĩakinya gũthũa maroya marigũ matatũ na kũmathika irima-inĩ rĩu nginya rĩrĩa mwĩrĩ wa mwarĩ wao ũkonekana. Mageria ma kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Baringo nĩ mararingire ihiga thutha wake kuga ndarĩ hakuhĩ.